Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mũkawa-inĩ wa Fred's Ranch kaunti-inĩ ya Kajiado rĩrehete hamwe andĩki a mohoro na Amemerekia arĩa nĩ amwe ya arĩa marĩ ũmemerekia-inĩ mĩaka-inĩ ya nahau gatene, aingĩ ao magĩtarĩria gĩkeno kĩao gĩa gũkorwo marĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ gĩkundi kĩna history nene mũno ya bũrũri wa Kenya, tondũ nĩo monete na maitho na makandĩkĩra andũ na makonania matelevision-inĩ amwe gũkũ na television Kenya ndĩambĩrĩirie na makandĩka mohoro. Koguo nĩ andũ monire, koguo nĩ andũ marĩ na history ya bũrũri macemanĩtie gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ, nĩ andũ makenanĩire na tũgacokeria Ngai ngatho. The media gurus, the people who shaped the media from the 60s, 70s, 80s, 90s until today, some of the household names, the people that a lot of you used to listen to but never got to see. Na hivyo nĩ gĩkeno kĩnene mũno tũrĩ athuri na atumia arĩa matangathaga nyenda nyingĩ ciothe cia ũtangathi, tũrĩ ithuothe tũkĩte haha ũguo gũcokania meciria, tũkarora kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa tũrathiĩ. Njiru agĩtarĩria ũrĩa arutithanirie wĩra wake kuma hĩndĩ ya wathani wa president wa mbere kinyagia president wa kana, arĩ ta mwaria wa thingira wa iregi. Niĩ nambĩrĩria wĩra wa press 1974 twarigwo na thiĩ KMC, ndiko natũmirwe kwandĩkĩra president wa mbere Jomo Kenyatta akua 1978, Moi agĩũka president Moi ngĩmwandĩkĩra mĩaka 24 na nuthu, Moi arĩkia gũkua 2020 ngĩrutĩra mwaka ũmwe. Amemerekia aya makiuga marĩ na maũndũ mahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wao na maũndũ maya matikariganĩra. 1982 ambapo nilichukuliwa nyumbani kwangu, nilikuwa nikiishi katika nyumba za serikali na wanajeshi wa 82 Air Force, wanajeshi wa hewa wameniwekelea bunduki hapa, wakanambia we are going with you to broadcasting house, mwende ukatangaza kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Makĩringithania wandĩki wa mohoro wa tene na wa rĩu, maugĩte andĩki a mohoro wa rĩu mangĩtarĩrio ta andũ marutaga wĩra na kĩo kĩingĩ. Wanahabari wa sasa they are very hard working, kwa Kiingereza wanafanya kazi zao kwa bidii na wanapenda kazi zao. Habari wa sasa si kama wa zamani. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra wandĩki wa mohoro wa tene ndũnariganĩra, Amemerekia aya nĩ morĩtie thirikari gwetha njĩra ya kũiga history ya ũrĩa ũmemerekia wanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiru wa Marũbũ.